for your nomination. Tukiambĩrĩria gũkũ Nairobi nĩ atĩ Hillary Mutyambai ũrĩa wendekithĩtio kuoya gĩturwa kĩa mũnene wa borithi nĩ athũrimirwo nĩ kamĩtĩ cia mbunge cierĩ ciĩgiĩ ũgitĩri gũkũ akĩranĩra kũrutithania wĩra na maabithaa othe a ũgitĩri. Mutyambai nĩ ĩrĩire kamĩtĩ ici cierĩ atĩ nĩ egũtigĩrĩra nĩ amenya ũrĩa maabithaa aya marutaga wĩra gũkũ akĩongerera kuga atĩ nĩ egwethana na maabithaa arĩa marekuruhania na ungumania. Oho, Mutyambai nĩ augĩte we ũtonga wake nĩ wa mũigana wa ciringi mirioni 30. I believe those works which goes without that teamwork, leadership, if this committee brings me on board as Inspector General, there I want to enhance that so that we have checks and balance of all cases, including other works which are not under motor agency. Tukierekera kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ atĩ kũrokire mũrũrũngano barabara-inĩ ya Kiambu aikari hamwe na arutwo a college ya KIST makĩrũrũngana kumana na kĩrĩa marauga atĩ nĩ kwĩgwatĩrwo kwa mũgũnda wa ĩka 200 wa college ĩno. Ũrĩa warĩ ngavana wa Kiambu William Kabogo nĩ arutĩte mũkana wa thikũ 7 kũrĩ bodi ya aramati ya college ĩno matigĩrĩre mũgũnda ũcio nĩ wacokio na akorwo ti ũguo nĩ gũthiĩ igoti-inĩ. Mũhũri biacara kuma Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩwe Peter Kimari wa Gĩthaiga ũnyitanĩire na aikari a mwena ũcio nĩ mambĩrĩirie mũbango wa gũkĩria gĩthomo kaunti-inĩ ĩno kĩrĩa gĩkoretwo kĩhotomete kwa ihinda iraya. Kimani wa Gĩthaiga ũrĩa nĩ mũikari wa gĩcigo kĩnini kĩa Milangine augĩte ikĩro cia gĩthomo mwena ũcio wa Nyandarua ikũgacĩra angĩkorwo anyiti itemi othe rũhonge-inĩ rũrũ nĩ mekũnyitanĩra. Tunataka tushirikiane, ni partner na walimu na wazazi wa Olkalau na Milangine yote kwa jumla, tuone vile tunaweza inua kiwango cha masomo ya watoto wetu na tuhakikishe kila mtoto amepata nafasi. Nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a kamĩtĩ ya mbunge ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire marĩa matũrigicĩirie na ũtonga wa kĩmerera nĩ ĩcerete mũhunguru-inĩ wa Northern Collector ũrĩa ũtanyĩtwo gũtwara maĩ Nairobi kuma Murang'a. Rungu rwa mũbango ũyũ thirikari nĩ ĩrekereirie ciringi birioni 3 iria iheanĩtwo nĩ bengi ya thĩ yothe nĩguo gũteithia kaunti ya Murang'a gwĩkĩrĩrwo maĩ matheru ma kũnyua. Kamĩtĩ ĩno yuma icera-inĩ rĩa kũrora harĩa waki wa tabarĩra ĩno ũkinyĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njahĩra wa Njeri.